O rĩrĩ mbeu njithi aria magunikite na ikereka rĩa mbere rĩa mubango wa Kazi Mtaani mathiĩte na mbere na kunyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩu ikereka rĩa kerĩ rĩa mubango ũyũ nĩ rĩtanyitwo kurugurio nĩ thirikari kiambiriria-ini kĩa mweri ukite. As opposed to currently where we're cutting grass and then after some time the grass will grow again. So we're going to have the youth engaged in specialist jobs like making bricks, putting up toilet facilities in informal settlement areas where there are no toilets. Maya mahithũrĩtio nĩ kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyaga ũrĩa ũraragia mwena wa Thika thutha wake kũnyitanĩra na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya oro mũthenya ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ na mbeu njithi Rachel Shebesh harĩ gũthũrima tabarĩra ya ũthii wa na mbere. The plan will roll out phase 2 with effect from 1st July. So the rolling out might be slightly earlier, but the president will determine when to roll it out. But we've been given that date. So currently we are recruiting the youth. There's a structure at the lowest level of Nyumba Kumi. Those are the people who know the youth who come from those areas. And therefore I want to assure you that it's going to be very transparent. Kuringana na kamishna Wanyaga, ikereka rĩa kerĩ rĩa mubango wa Kazi Mtaani nĩ rĩgũkorwo na wandandũku gũkĩra ikereka rĩa mbere, gũkũ akiuga atĩ mbeu njithi kuma icagi-ini 58 kaunti-inĩ ĩno nĩ mekũgunĩka na mubango ũcio. We have 58 informal settlements that are going to be covered. Currently we only have about 5. But in the second phase there are going to be 58. So most of the youth, the ones who are feeling left out, will be taken care of. Handũ-inĩ hake, Shebesh nĩ atũgĩrĩtie umithio wa mubango ũyũ akiuga atĩ makiri ma Kenya kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magunĩkĩte na mubango ũyũ, ũndũ ũrĩa ũhumbĩte riri mĩikarĩre yao. Na tũgĩte tũke tuone wĩra ũyũ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere tũmenye wĩra ũyũ ũrarutĩka na tũmenye kana anake nĩ marakena na nĩ marona mbeca ciao na ũrĩa mũnene angĩhingũra program ĩno ikinyire youth. Kũringana na wĩra ũyũ tuonire nĩtuĩkĩte wa gũtũikia mbere mũno nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa tũikarĩte ũguo mĩcira nĩ gwekĩrirwo kabiũ tũtirĩ ũndũ tũngĩona nakĩ. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niwe waruguririe mubango ũyũ wa Kazi Mtaani na muoroto wa guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi aria maikaraga icagi-ini. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.